Thirikari cia kaunti ciothe 47 citanyitwo gukamukira kigina kia muigana wa ciringi mbirioni 370 kuma kuri thirikari nene thiini wa mwaka wa mbeca wa 2021 na 2022. Kuringana na ndumiriri irekereirio ni kamiti ino yonanitie ati thirikari nene itanyitwo gukarogota magoti ma muigana wa ciringi tiririoni 1.8 ihinda-ini riu na ciringi mbirioni 65 magoti maria marogotagwo barabara-ini. Hari mbeca ici ciothe thirikari nene igatigwo na ciringi tiririoni 1.4. Hari ciringi mbirioni 370 kaunti cikagayana ciringi mbirioni 316 kuringana na mutaratara uria waiguanĩirwo bunge-inĩ mweri-inĩ wa 9 mwaka muthiru. Nacio ciringi mbirioni 17 ciheanwo nĩ thirikari nene cirĩ cia tabarĩra mwanya kaunti-inĩ. Gũkũ ciringi mbirioni 36 cikiheanwo nĩ ministry na honge itiganĩte kũrĩ kaunti cirĩ cia gũteithĩrĩria motungata ngũrani sekta-inĩ cia ũgima wa mũingĩ na ũrĩmi. Kaunti ya Kiambu niyo igatongoria na kigina kiria gikagairwo kaunti cia gicigio gia gatagati ga bururi ikiamukira ciringi mbirioni 11.6, Kirinyaga iheo ciringi mbirioni 5.2, Laikipia ciringi mbirioni 5.1, Meru ciringi mbirioni 9.5, Murang'a ciringi mbirioni 7.2, Nairobi mbirioni 19.2, Naikuru ciringi mbirioni 12.9, Nyandarua ciringi mbirioni 5.7, Nyeri ciringi mbirioni 3.2 na Tharaka Nithi ciringi mbirioni 4.2. Murang'a gains 800 million. I vote yes. Mwaka muthiru ni kwari na ndugamano igi mutaratara wa ugai wa kigina thiini wa bunge ya Senate. Ndugamano iria yacerithĩirie mbeca gutumwo kaunti-inĩ hakuhĩ ihinda rĩa mĩeri ĩna o nginyagia rĩrĩa thirikari nene yanĩrĩire kuongerera ciringi mbirioni 50 harĩ mbeca iria cigayagĩrwo kaunti kwanjĩrĩria mwaka ũkĩte wa kĩmbeca. Kaunti iria ciagunĩkire na njĩra nene nĩ kaunti ya Nairobi iria yongereirwo ciringi mbirioni 3.32, Naikuru ciringi mbirioni 2.54, Kiambu ciringi mbirioni 2.28, Turukana ciringi mbirioni 2 na Kameme ciringi mbirioni 1.9. Mutaratara uria urahuthika riu ni uthingatite maundu manana hamwe na mwari ni mbeca kugayo kuringana na uigi wa andu na gicunjĩ gĩa 18 harĩ 100, ugima wa muingĩ gicunjĩ kĩa 17 harĩ 100, urimi gicunjĩ gĩa 10 harĩ 100, ukuria wa tauni gicunjĩ gĩa 5 harĩ 100, gĩkĩro kĩao kĩa gĩthingatwo na gicunjĩ gĩa 14 harĩ 100 na mĩgũnda gicunjĩ kĩa 8 harĩ 100. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.